Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV na imwe kwa imwe ngutware ngina kuria mwena-ini wa aini mawikaine ta Waithaka wa Jeni, Kamwana wa Jeni na mundu uwikaine ta Tony Young na Kajay Salima. Kurakirikana atiri ati aini aya ri ni magikoretwo makina nyimbo cia aini ana haria gatene na gugakirikana ati riu ni makirikitie guthitangwo mbodi-ini ya copyright. Kurakirikana atiriri ati aramati a aini ana hau gatene ri moikaine ta JB Maina na Wainaina wa Kiandegeri nio makirikitie gukorwo makiriboti case ino na magakiuga atiriri ati aini aya ni magikoretwo makihuthira nyimbo ciao cia na haria gatene gukorwo makiyethera uboco. Koguo ri mundu ugwitwo Waithaka wa Jeni ri na mundu uwikaine ta Tony Young na Kajay Salima ri ni makinengeretwo marwa ma gugikorwo magikinya kuria mbere ya bodi ya copyright niguo magikorwo makihingurirwo thitango ya kuhuthira nyimbo cia aini ana hau gatene hatari kurihira. Ririkana mundu ugwitwo Waithaka wa Jeni hamwe na Kajay Salima na Kamwana wa Jeni au hamwe na Tony Young njata ciao cigikoretwo cigicangarara o wega ni tugugikorwo tugithie na mbere na gubuatirira uhoro ucio tukimenye gugikorwo gugithie namna gani. Ririkana guku ni kwa Kikuyu Star TV, agikorwo nduraikite agikorwo subscribe korwo ugika namna hiyo. Tucemanie kuria mbere-ini ya copyright board.